Right, Garissa. Na Aguyo. Eh. Hapana, Aguyo Ni Isiolo. Ni wa Isiolo. Isiolo. Gavana Aguyo rĩ, kamĩtĩ ya Senate ya PAC nĩ ĩrutĩire mũnene wa birithi watho wa kũmwĩra harĩa Guyo akuonekera agĩo moko, atwarwo nginya mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya PAC nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa summons cia kũappear before the Senate committee. Nĩ mamwĩtangĩte akeng'athithia. Akang'athia gũthiĩ. Rĩu nĩ marutĩte watho mũndũ ũcio harĩa akuonekera agĩo moko na agatwarwo mbere ya kamĩtĩ ya Senate mweri 6 next month. Ndio. Ũguo mahete IG kanja thikũ nĩ cigana? 10. Amũcarie nginya amuone na agĩo moko. Na andũ aya rĩ, well, ti raithi wae kũmenya kũrĩa onekagĩra. Aca. Gavana ti mũndũ atĩ ningĩ wa kũrigĩrĩrwo. Korwo nĩ gathemba ũrerwo ethwo rĩ. Gathemba nake na mbunge magĩkorwo makĩũrania kĩ? No, I'm saying, I'm speaking hypothetically. Yes. Ona kontani kũrerwo rĩu njethwo rĩ. Niĩ no marigwo ndĩkũ. No marigwo. Tondũ ndauma haha rĩ. Ti mũndũ ũkũmenya kũrĩa wacoka warora. Gathuki gacomoka haha rĩ. Matikĩmenya megũkaruta kĩ. Kũrĩa megũkaruta na cocoro iria geraga. Well, aya ningĩ nĩ makĩrĩmĩithia tondũ nĩ ũkoraga gavana nĩ wa mĩciĩ. An average gavana akoragwo na mĩciĩ ĩno. An average governor. Gakoragwo na mĩciĩ 5. 5. Nĩ research njĩkĩte. Yes. Gakoragwo nĩ igana? 5. Gwake mĩini gwa gũikara in the capital. Wake gĩcagi. Gĩcagi. Na gĩcagi, that is for political reasons. Kũu no mĩcemanio ĩkaga. Na gĩcagi nĩ akoragwo na 2 nĩ ũndũ wa kũrĩa kũraingĩra thuraku. Na mũciĩ mũciĩ. Ndio. Gũkũ Nairobi nĩ ekũgĩa ũmwe Mũthaiga, Kereni kana Runda. 2 kana 3. 3. Acoke athiĩ kĩanda. Yes. Coast. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩ, agĩe rĩũrĩro. Acoke auma hau rĩ, athiĩ na gũkũ Thamburu kana Maathai-inĩ, agũre warie wa kũiga ng'ombe. Na kũrĩma. Rĩu kũu rĩrĩa atarenda kĩgio rĩ, kũu nĩkuo athiaga kũhurũka. Rĩu kũu no mũmwethe, mũthiĩ athiĩ rungu rwa mũtĩ mũmwethe gũkie. Na mũtimuone. Ito nakuo no kũrĩ cia tikamuciĩ. Aca, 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 aca. Nĩwakiuga gavana nĩ wa mĩciĩ kuma 100. 5, an average governor. Rĩu nguyo rĩ, no mamwethange. Kũratuĩka wendwa produce by when? By 6th of next month. Ndagakĩnyitĩkana ya moko rĩ. Rĩu nĩ aiguo nginya hĩndĩ ĩyo ĩkinye. Rĩu nake no nginya na atari ake maikare thĩ macore mamenye rĩu haha we are going to play around. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũkũrwo akorio ũrenda tũkũnyita rĩ, mũnene? Mwero mũkandwara rĩ? Tarĩki 6. Ĩkoguo mweri 5 thaa 10 ndarĩkia maũndũ rĩ, nĩ ngamwĩra harĩa ngakorwo na mũke na ngari citaraheka ũhoro. Ũgakorwo ha exactly? No mũnjoe rĩrĩ, nĩgetha script ĩingĩrane rĩ, nĩwona ũgĩthiĩ ici rĩ, ũtanakinya BBS rĩ, mũkangamatĩra hau. Aca, twenda gũkakũnyitĩra bara nĩguo tuoneke ona ithuĩ twĩna hakiri nĩ tũkwenyeretie. Rĩu no tũgĩcore rĩu rĩ, Ĩka kana atĩrĩ. Hane ta ndĩrauma rũgongo ngĩũka gũkinya Nanyuki rĩ, mũngamatĩre ho. Ũka tũkũnyitĩre rĩrĩ, nĩgetha hakorwo na kiraũndi kĩrĩa gĩa andũ mekuoya na thimũ. Nuona haha, ti mau. Haha mĩraa ĩbangagĩrwo. Hau. Bampu-inĩ ya mbere. Bampu. Tũkũgwe mbere. O haha hakuhĩ na mũgĩko wa kanjũ rĩ. Ng'a. Na twatua gũkũra rĩ, uge wai. Bata inyuĩ mũtikandũmĩre kĩrimũ kĩrĩa kĩahũrire rũhĩ mbere ya andũ. Mũtũme andũ mena hakiri. Aca rũhĩ rĩ, rũhĩ ti rũru. Gĩacweka tũkamena makũgũthe igoti ti ũthiũ. No ithuĩ tuonekane nĩ tweka atĩa? Nĩ twaruta wĩra na nĩ tũragwethaga. Na ũkamba kũregera ngakũnyita igoti mũreho ũmwe ũreke rĩtarũke. Mũthenya ũcio ndũkanekĩre nguo ciaku cia goro. Ĩkĩra nguo ũguo tũngĩtarũra. Ĩkĩra magoti maya mwendagia mbũri namo. Twarĩnyita mũreho ũmwe rĩ, Yes. rĩambate nginya rũgongo. Nawe wĩbĩrĩrĩkie narĩo ta kĩng'ang'i. Na uge wai. Bodyguard ciaku twĩtĩkĩrie tũcimunde mũndũ rũhĩ rũrũ rũmwe rũmwe. Na tũcitunye mĩcinga andũ merore. Andũ meroreire. Nĩgetha ona ithuĩ tuoneke nĩ tũreka atĩa. Na waga gwĩtĩkĩra ũguo tũkũgĩre thaa ici arĩ o. Ĩ rĩu gĩa biũ. Nĩ ũbange wĩ? Ũbange wĩra. Yes. Okay, ti mao. Anyenda ho thaa cigana? Ningĩ gũtigatuke mũno na ningĩ ti rũcinĩ mũno. Yes. Ũndũ rĩu twauma hau rĩ, tũgĩkinya Nairobi nĩ nduma. Ah, okay. Nĩ tũgakĩra tũkĩaria na andĩki a mohoro. Makorwo meha. Ũkamabanga cai hau tĩri. Nĩgetha kwaumĩra gakomotion rĩ, mo macomoke. O tũtikũmera. Nĩ ũhoro ũkamako? Nĩ ũhoro ũkamakora. Mchezo ya town. Aye kuche kamata tarehe 5. Tarehe 5 aye. Bana mbema. Ambia mmekuwa mkitafuta. Losema mnitafuta mmeweka manhunt mpaka mkoniwekea ambush. Nikapita sote. Nimepita 6 ya 7 mkamakamata. Mkanikamata. Na mlikamata kama Sonko. Kumbuka wakati mlifukuza Sonko Foi. Mlikamata. Ndio hata watu wetu waone na finywa. Atatio nao nimendete drama. Ndio hata watu wetu waone na finyelewa. Na hiyo yote tutawekelea nani? Songo. Tutasema jamii yetu tunatafutwa na nani? Na Kasongo. Sema ati watu wampati. Hampati wapi? Anajua kule yuko. Anajua kama wakala manyua. Kana hali achana ngoro ni achanaga. No nginya makegwatia mundu. Na arĩa acanagira. Musunukute wakati taksi limejaa kumromo. Unajua ukipiga kofi nitameza taksi. Atuirio bara ndiho hakũgĩa drama njega. Na hagĩe maitho ma eroreri. Ndio uambie watu nilikuwa nimeenda kukata ile ulimi na mea ndani ya mdomo. Inaitwa nini? Kirimi. Ile la 10:52. Arĩa thoko ya